Gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi turacemania na muithikiri ugemetio na ibandiko iria ire na mandiko mena marangi matiganite hamwe na mutungi wa mai uria wohereirio muithikiri-ini uyu noguo tugakuhiriria tukienda kumenya niki giki kiandikitwo. Samson Waithaka niwe mwene muithikiri uyu uria ututariirie rugano rwigie muithikiri wake na wira uria akoretwo akiurutithia. Mutungi uguaga mai. Okay, mutungi uyu wina mai ni thomithagia andu. Ni thomithagia andu. Wanyita tapu ri, wahingura mai ri, warikia gwithamba ri, hinga mai macio. Okay, withambia tapu. Nigetho ukihinga tapu yo ri, we save. To tapu yo ri, ari othe mahutiti tapu yo ndoi maumite ku. Kogo jams ciaku na ciaria makoretwo makihingura tapu yo ciothe no akua. Waithaka ni muikari wa Kariobangi na kwa ihinda ria mieri eri akoretwo agiuka muciĩ wa Nairobi kuhunjia ndumiriri ya andu kwimenyerera niguo matikae kunyitwo ni murimu wa covid-19 kuhitukira imenyithia iria agathikite muithikiri-ini na mbere ya kuheana ndumiriri andu mambaga gwithamba moko. Nidakire ngiuga cyane nginya thi town ngonera kuhana ndokire ngikora muthuru andu manyitanete town gikomba ngirigwo ngai thirikari rauga mundu wothe aikare distant na matige guthi kundi-ini cia andu no ngikora andu manyitanete nindaiguirwo ngoro-ini to ninyendete Kenyans muno nie ndainukire muciĩ na ngithi ngietha tu post na ngiandika kila mtu akae distant ngiandika ru maundu maya andu matige jokes ngiandika maundu maya mothe nyandikite ici ni message ciukaga thutha kuhande muhoi ngai ni hoya ngai muno twina mutumia akwa athiete na mbere na gututariria kwa ihinda iraya akoretwo akiruta kibarua gia gutwara na kugira arutwo thukuru o nginyagia mweri wa gatatu riria mathomo mambire kurugama na kurugamia wira wake na hau akioya mwerekera mweru. Riu kuma riria murimu uyu wokire ri ni ndesekete muno tondu riu ndionaga nginya urenda kuwa ciana ngona mbeca riu ciana gutire cukune yahingirwo na tondu wa maithoti wa ruthiomi Waithaka ugite gitumi kinene gia guthomithia andu na njira eno ni gukorwo andu matikoretwo makirumirira mitaratara iria igathikitwo ni thirikari na akiona ni wega amateterithie na njira ya mandiko. Riu andu aingi mwanya othe ni mokaga ngamera mundu othe ri ethamba moko ri ni ethambie tapu nigetha akihinga tapu agakorwo safe. Gira andu tuhoe ngai ni tondu riri giki ni king'uki kiremete thi yothe na tondu kiremete thi yothe ri guti ungienda gukua tunyitane tuhoe ngai naona message ino ri menyithia ucio ngi no cio ngi ai nduri wira ikara muciĩ ikara nyumba. Ona gukiri uguo augite mathina ni maingi akoretwo agitungana namo umwe wamo ari kwaga mai ma guthambania moko undu umwe na minoga ya gutindika muithikiri kuona ni akoragwo na thina wa mwiri. Thira ya thukuru-ini ngahoya no tuika kuri thukuru ingi manyimaga ngakira ngaigua uru riu ndaroko ntugita thigari ni cindeithagiriria thigari cijia mai mathira ri thukuru-ini thigari nyingi tondu thigari ciothe ri ni koetwo kini support ginya ngamaka ni hati handu hothe he muthigari ndirakora muthigari ngaigua ameni ndina ruo ni ruhuho ruoka ni runguaga no ndaririkana murimu wa corona disease uria hana ri ai ngona cati kwega ndathikiriria waziri uria arauga uhoro wa murimu uyu ri riu ni ngeretie gukora andu matura-ini na andu aingi ni mangenetie andu aingi kinya ni manjite matigite njohi ni tondu wa message ici. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.